kutangaza kujenga airport hii. Uruguria wa kibaro kia ndege kaunti-ini ya Naikuru wiyuritie ngoro cia aikari ma Naikuru na gikeno kuona ni mutaratara makoretwo metereire kwa ibinda iraya na riu muthenya ni ukinyite. Na tugene rugendo rwanjirie makiria ya miaka 15 na rukoretwo rwina ihingica nyingi, no muthenya wa muthi guku Lanet ni tuona ikinya inene muno na tugacokeria Ngai ngatho. Waki uyu uri urakona matena itena ria mbere rirakuriria kilomita 1.7 rira rikubuthira muigana wa ciringi milioni 460 na no ndege nini iriumbaga wona warika mwirie thirikari yaramitie waki uyu. Kukiwaje giki uguo gioka na nitwini wakona ihenya ni ukora andu aingi marenda muno guka na haha Naikuru. Koguo ndu nitukeneire muno na nitwauhimbiria na tukahoya muno Ngai atuteithie ati project ino nitukakorwo tugitia nayo ati mundu nyarehota kuga ati ukana ndege niguo kuoya Lanet ngiga kuonia factory yakwa hariri kana niguo wikira mirigo ndege-ini umioe hau Nairobi kana umioe Mombasa kana Githumo. Koguo ni undu tukeneire muno niguo kunyibiria athii mithiire riu kaunti ino nitanyitwo kugia na utheremu rubunge-ini rwa ugendi wonjoria na urimi na aikari kugia mieke ya mawira. Mundu thondekaga o kindu ena mweke munene muno wa kuhota guka project-ini ino ya airport na hote kwendia kiria athondekaga. Kuri makambuni maria manene makoretwo makiuria ni kumegutwara conference facilities, agriculture, maundu ma mahua. Riu no menye ndege giuka kuoya mahua ri ndigiukaga itheri na hagire kindu kiria kuite kuma na kuria. Koguo ni turona biashara mena yothe na gwiciria matuko mokete. The future of Nakuru looks bright. Ona gutweka kibaro giki ni gigucoka kwara mithutha-ini gatagati-ini ka matura maria matanyitwo gukabutio ni bamwe na itura ria ndege aikari makiboka waki uyu ni ukurikana rua tori utanyitwo. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Masi, Wadia wa Muriithi.